kana inywe Akenya Kwanza mutirenda kuigua handu he gukorwo na miario na ngeithi cia gicicenga. Ona ndona ona itere ni mwagurire je. Ile tu nacio njeru muno. No menya ithuĩ turarĩrĩria andũ aitũ. No ta niundi ndiaragia ngĩarĩrĩria. Njaragia ngĩaria mũgambo wa andũ ma Kirinyaga. Jeff kĩrĩa tutarenda ni handshake. Na unyite wega. Andũ no mageithanie ni ũndũ ona ni kiroko ni ndoka na ndakugeithia. No handshake gũtingĩkorwo atĩ mũndũ acindo hingo ciothe akareta vurugu akaingira thirikari-inĩ murango wa thutha. Ucio na andũ ma Kirinyaga bathie wa moria ni megukwira matingĩtĩkĩra maũndũ macio. Koguo ni mugambo wa andũ aitũ turauga. Gũgatuĩka nĩ gũkageithanio. Gũgĩkageithanio mũtarĩ ho gũgathiĩ atĩa tondũ to nginya mũkorwo ho. Okorwo nĩ gũkageithanio Jeff. Na ndirauga okorwo nĩ ũndũ nĩ njũĩ gũtikageithanio. No nginya tugakorwo ho. Mwakorwo mutigakorwo ho. Tutingĩkorwo tutarĩ ho Jeff ni ũndũ no nĩ thirikari itũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩrauga ũguo ndacuthĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrario rĩ inyuĩ mũraria mwe mwena ũrĩa na arĩa angĩ mararia me mwena ũrĩa rĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ meha hau mĩario-inĩ ĩyo. Mĩario-inĩ ĩyo andũ a rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũĩ Deputy President witũ Rigathi wa Gachagua niwe mũnini wa mũnene. Na mũnini wake gutiramaanisha atĩ matiĩkaga consultations kana matiaragia. Na ngwĩciria no tukorwo tukĩhĩtia gũ create perception atĩ voice ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ĩtirathikĩrĩrio. Nĩ ũndũ nĩyo yatũmire President witũ William Samoei Ruto aingĩre. Ũririkane twarĩ na option ya nginya Deputy President witũ kũrĩa Kirinyaga County. No tukiuga tũkũnyitĩrĩra thirikari ya William Samoei Ruto. Koguo thauti itũ no nginya thikĩrĩrio. Okay. Thank you very much. Ucio nĩ